Tũngĩhĩtia tũmone Ngai, ithuĩ no tũiganĩre na ngoro citũ cituĩke cia kũiganĩra tuona mwĩrĩ. Hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ rwa Karĩmĩnũ itũũra-inĩ rĩa Mwĩrigo Gatũndũ ya Rũgongo nĩkuo aikari magomanĩte igeria-inĩ rĩa gwethana na mwĩrĩ wa Lucas Mbũgua ũrĩa wagũire mũthĩ wa Kiumia agĩthambĩra o ta mũtugo ĩndĩ maĩ makĩmũkĩra. Mũthenya wa Sunday mwana witũ nĩ agũire rũĩ akĩgwĩra handũ he harĩa na nginyagia hau tũkinyĩte tũtũraga rũĩ na tũtirĩ tuona ũteithio o wothe ona wau kana wau tũtirĩ tuona ona ũ kana ũ okĩte kũnyitanĩra na ithuĩ ona kana kwenda kũmenya kũthiĩte atĩa kana gwekĩkire atĩa. Marĩ na kĩeha kĩnene aikari maugĩte atĩ matirĩ marona ũteithio ĩno arĩ thikũ ya kana makĩgeria gwethana na mwĩrĩ wa Mbũgua. Nake ũyũ ũgwĩte rũĩ anjĩtaga tata, koguo nĩ tũraigua twĩna kĩeha kĩnene mũno tondũ ithuĩ tũtũraga rũĩ ona kwĩyoga tũtiyogaga, tũtũraga gũkũ twethaga mwana ũcio witũ na tũtionete mũndũ ũngĩtũteithia kumana na thirikari itũ, tũrenda ũteithio. Turona nyina, nyina e mũciĩ ena kĩeha kĩingĩ mũno, koguo tũrahoya gavana atũtũmĩre divers moke marute mwana ũcio rũĩ na atũthondekere ndaraca ĩno. Anake erĩ kuma itũũra-inĩ rĩrĩ arĩ hamwe na mũrũ wa nyina na Mbũgua arĩo maratwarithia na mbere mĩhang'o ya gwethana na mwĩrĩ wake makiuga atĩ maĩ ma rũĩ rũrũ gũkorwo magĩthiĩ na thibindi nene nĩ mũhĩnga ũgũmĩire mageria mao. Mathĩna marĩa tũrona gũkũ rũĩ kwĩna mĩtĩ ĩkwamĩte gũkũ gatagatĩ-inĩ, kwĩna mahiga na mĩigua. No twĩhoe thirikari yũke gũkũ ĩtũteithĩrĩrie na divers arĩa mena macini arĩa mahũtaga gũthiĩ thĩ ta harĩa kĩanda hena mĩtĩ mĩingĩ mũno ĩkomete rũĩ. Rĩu mathingatĩte thirikari ya kaunti ya Kiambu ĩmatũmĩre athambĩri arĩa mohĩgĩrĩire mĩhang'o-inĩ ĩno nĩguo ngoro ciao cikorwo cigĩcokwo nĩ thayũ na mahurũkie mwendwa wao. Tũtinyuaga, tũtũraga gũkũ rũĩ twethaga mwana ũcio mũthenya na ũtukũ tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩ ruo ta muoyo wa mũndũ onokorwo nĩ mũkuũ tũrutĩrwo kĩimba kĩu kĩehere rũĩ tũthike tũgĩe ngoro citũ igĩe na thayũ. Nĩkĩo tũrehoya anene aitũ kuma mũndũ ũgwĩtwo Jose tũgoka kũrũria tũgeta tũgoka wa matangi tũkamehoya na thirikari itũ yothe matũteithĩrĩrie matwethere mwĩrĩ tũtirĩ ũndũ ũngĩ tũrenda nĩgetha tũrutĩrwo mwĩrĩ ngoro citũ cikene. Ngiriboti Inooro TV kuma Mwĩrigo Gatũndũ ya Rũgongo niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.